Mukabi erirwo ndatũire riumiriro kionereria kia ucenjia wa maundu kuringana na mahinda mikire ya maundu na miikarire no taguo maundu macenjetie njira-ini cia ukinyaniria kuma uhuthiri wa ndogo uhuhi wa coro wandiki wa marua na umuthi andu mahimbiirie njira cia kiriu ta thimu na mitambo ingi ya ukinyaniria. Uhuthiri wa thimu na makiria njira ya WhatsApp ni umwe wa maundu maria mayukitio na njira nene kunyitithania andu guku bururi-ini na nja ya bururi. No ona kurio uguo ni kwarahukite ndereti hiu yegi uria andu marahuthira WhatsApp, amwe makioneka kuhuthira kanya gaka kwiyethera utonga. Ubatie ku request mundu ro wothe gitio ni kindu gia bata muno. Maandiko maroiga aria agutio ni mateo, aria agwikirwo ni mekirirwo. That's the Bible. Ugikira baba wanyu ngurubu-ini umutukanire na gacowe gake kana kaguka gake kana karia kangimwita gukari na no amwikira ngurubu-ini yori mambiririe kwaraniria maundu matari mega ri uguo ni kuga atia ti umwe kana eri manekora giterenge-ini gia kuingirio ngurubu-ini icio na matahoetwo rutha muno makiria mundu akienda kugurana kirugurio kia nyimbo umathi wa irathimo kuri aciari na mangi maingi no kuringana na macaria wa kiago ti maundu mothe magirire gwitanirwo harambe ni amwe ni murigo wa mundu na nyumba yao. Mundu ona mutumia ucio akiona kuria arutire bia aikwe gitio tuonganirie mburi bara ndohotete kurima ciaku na ti andu aku makuhete mburi kana andu anyu kou macio ti maundu mega. Ona kirathimo mundu ni athie kahoya kirathimo na kiria ari nakio kinini angihota tuti muciari ungiima mundu kirathimo ni undu wa kwaga kana kugia. Katuge mundu WhatsApp ni tuhuthirire at least guteithania ria mundu ena thina no kwaraza ko hiye tuache jipange bana kama ni harusi jipange wigerie mbia cia kuigana ukahikania ane amenyaga ni akahikania ni ebangite nginya ni aramwira no wa mwaka ucio ungi no arakuingiria ngurubu-ini icio te kwenda njuge horo ucio ndwageirio nani. No ona kurio uguo kuri mangi matangiithemeka ta mathini maria maumanaga na ndwari andu makihuthira WhatsApp gwetha uteithio kuri andu a nyumba na arata ende kuri amwe maramenereria ikundi iria ithingagiririo kia hinya na waga kuriha mbeca ukanirirwo kiranduragwo kindu tike kwa abuse WhatsApp na korwo no tuhote gukinyira ona ena WhatsApp no tumorie magerio ro nao ku regulate ati mundu ndangi quad group-ini atambite guku request kumana na ikundi ici cia WhatsApp andu ni matumanitio thutha wa kwaga uteithio kumana na arata ao angi makionekana gukorwo mari murigo kumana na ikundi ici. No hihi we murugamo waku ni uriku hari uhuthiri wa WhatsApp? Ti mundu umwe kana andu eri manekora giterenge-ini giki gia gwitio bia nginya ni andu matoi kuria riu meyumiritie na kugo mundu akuwe mutharaba wake. Handu-ini ha Kameme TV ritwa rakwa ni Wangui wa Wanjiku.